Itũra-inĩ rĩa Utawala kaunti ya Nairobi nĩ mũciĩ kwa Racheal Kabui ũrĩa ũhonokagia nyau iria itetwo iria ciaregwo nĩ ene cia kũheo ona iria ciacemania na mĩtino barabara-inĩ. Mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ aikaraga na nyau 413 no nyau nĩ rĩrĩtwa rĩayo. Thaicĩ ndĩna nyau 413 na cingĩhĩte tondũ andũ nĩ mamenyete gũkũ kwĩna organization iroraga nyau, koguo mona nyau na kũu nĩ matũhũragĩra thimũ tũgathiĩ kũgĩra. Na mweri wa Dithemba kaingĩ nĩ iteagwo nyingĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ mĩciĩ na matirenda rĩngĩ kũgaramĩka gwetha boarding, koguo rĩngĩ nĩ macikagia nja. Kana nyau ciaciara mweri ũyũ nĩ gũkoragwo nyau nĩ iciaraga mũno, rĩu ciaciara tũngĩ nĩ tũteagwo tũingĩ. Koguo wiki ĩno ĩrahĩtũkire nginya thaa ici nĩ tũreheirwo nyau ta 50. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gwake nĩ nyũmba ya mbere ya kũiga nyau iria ciahonokio irĩ ndwaru. Rũru rũrĩa augĩte nĩ kĩhumo kĩa thayũ wake. Ndathiĩ India gũthoma ũhoro wa yoga, ngĩmenya ũhoro wa ũrĩa nyamũ icabaga na ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania na nyamũ na twagĩrĩirwo nĩ gũcithaitĩra, na ngĩona tiguo andũ mekaga kwĩ nyau. Andũ aingĩ nĩ mamenete nyau kana nĩ metigĩrĩte nyau, koguo ngĩambĩrĩria gũcirora na ndona nyau ĩgĩtangĩka ngamĩrehe mũciĩ. Kũrĩ na nyũmba ĩngĩ ĩrĩa ikaragwo nĩ twana twa nyau na iria cietereire ihinda rĩa kũgĩa ciana. Na mĩrimũ ya nyau nĩ very contagious kũrĩ tũnyau tũtũ tũngĩ, koguo nĩ tũmĩkaga sure ona nĩkuo gũthambagio mũico na nĩkuo ndagĩtarĩ atũritaga mũico. Twaima sick bay nĩ kũrĩ nursery, kũu nĩ kũrĩa gũikaraga tũnyau tũrĩa tũgĩte kittens, tũrĩa twetereire kũgĩa kittens, na kittens tũu ndoiga tũkoragwo tũtetwo, twakorwo twĩ healthy tũigagwo nursery. Nja yake yothe nĩ nyau iria ihonoketio na waingĩra nyũmba thĩinĩ kũrĩa aikaraga athondekete kũmwe kũrĩ gwa kũiga nyau, na haha haigagwo nyau iria ciathecwo njanjo mbere ya itukanĩte na iria ingĩ. Hakuhĩ na nyũmba ĩrĩa njikaraga hau nĩ harĩ section ya tũnyau tũrĩa tũrikavĩte, but we still want, nĩ tũrenda to gain weight tondũ no ta mũndũ warwara nĩ wambaga ũkahũtha mwĩrĩ mũno. Rĩu nĩ tũtũigaga hau a few days tũkarĩa tũgacokia mwĩrĩ, twacokia mwĩrĩ rĩu tũkajoin tũrĩa tũngĩ main yard, tondũ andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie nyau nĩ njini kana nyau cihũthĩragwo na maũndũ mangĩ. Koguo ndingĩhota kuga atĩ ndĩrenda gũkorwo na nyau 700 ndigĩre hau. Ndingĩhota gũtiga tondũ gũtirĩ kanyau ingĩona kena thĩna ndĩkahingĩrĩrie mũrango. Ũrĩa ingĩka nĩ ku expand mĩhaka hote ku accommodate nyau iria ciothe irabatara gũkorwo na mũciĩ. Kũrĩa kũraihu mũrescuaga nyau nĩ ta kũ, nĩ nginyagia kũ? Kanyau karĩa tũrescuĩte kũraya mũno nĩ Gĩthumo na nĩ konetwo kahũrĩtwo mũno, na mũndũ ũcio agĩgatwara kwĩ vet, agĩcoka akĩnengera mũndũ ũngĩ wokaga Nairobi agĩkarehe gũkũ. Nĩguo gũtigĩrĩra nyau ici nĩ ciaikara ũrĩa kwagĩrĩire, ciandĩkĩirwo aruti a wĩra arĩa maciroraga, kũirugĩra, kũithambĩria mĩrengeti iria ikomagĩra na kũrĩ ndagĩtarĩ wa nyamũ ũrĩa ũciroraga. Racheal ahonokagia nyau marĩ na mũrũ wa nyina. Ũrĩa ndeithagia gũkũ nĩ kũ-trap tũnyau. Ta rĩu mũndũ agĩkorwo hihi na tũnyau arenda tũcitũke na gũkũ, niĩ ngĩraga ngagĩthiĩ na trap na boxes nganyita tũnyau na ngagĩtũrehe gũkũ. Nĩ ga process menyerete njikarĩte ngĩruta ihinda rĩngĩ, ona gũtuĩka nĩ haragwo mũndũ ndagaga hara cia ũkĩrũa natuo, nathiaga kũndũ kũingĩ, no he kamwe ndathiĩte kũgĩra CBD gatagatĩ kahũrĩtwo nĩ cũkũra. Racheal akĩhũrĩrwo nĩ well-wisher akĩrũhe kanyau kahũrĩtwo, ngĩthiĩ ngĩkagĩra na ngĩkarehe gũkũ. Rĩu ndakarehe gũkũ na kĩroko nĩ gakuire, no rĩu tukũ ũcio nĩ kararirio wega. Harĩa ngoragwo rĩu nĩ private area yakwa, no generally ndindanacio ona
itacionete ndigua ngenete koguo nĩ nyendaga mũno gũtindania nacio no of course ũguo ngwĩrire ndĩmwandĩke wĩra. Harĩ nyau kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ cikaraga atĩa? Harĩa ingĩenda gũkũ compound nĩcio cidicaindaga kũrĩa igũikara harĩa yendete gũikara no hwaĩ-inĩ o nyau nĩ irĩ kũrĩa ikomaga. Gũtirĩ nyau iraraga nja. Kwĩ ingĩ ikomaga main yard nĩ kũrĩ ũrĩa tũkunĩkaga ũtukũ na tukahinga na nĩ irĩ itanda ciacio kũu cia gũkomera na mĩrengeti. Itanda na mĩrengeti. Nĩ tondũ kanyau ta rĩu ũngĩruta mũndũ handũ arakomaga mũtondo-inĩ kana arĩ na thĩna mũingĩ nĩ wega ũmũhe handũ hega gũkĩra hau. Nĩ maheanaga kũrĩ mũndũ wenda kũiga nyau na mũkana ũmwe tu nĩ wa atĩ kũmenyerera kĩũmbe gĩkĩ. Tũrĩ gacagaca-inĩ ya gũthoma maingĩ endi nyau makaingĩra makĩenda maheo. Mimi in fact I love dogs. Sijakuwa nikipenda paka. Watoto ndo wamezana membo za kitten. So mimi we've never had a dog or a kitten in the house, but then again we said why not? Let's try. Let's get one. There is a neighbor who has one already, you know? So the kitten that belongs to the neighbor loves coming to our space, you know? Anacheza na watoto pale nini lakini anarudi kule. So I said, wow, let me get this one. So you know, so this one can also get some company from the neighbor's kitten. Anaitwa Candy yule. Na huyu sasa nimemchukua jamaa, sijampatia jina bado. Huyu ni Mel. So maybe my daughters will give the male cat a name. And then I'm learning a lot here because you know kwanza sisi hatuna experience. So mbere ya ũkuĩte nyau wambaga gũtũngio gĩthomo gĩa kũmĩmenyerera ta kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere haha. One of the conditions for adoption you have to agree to allow us to follow up on the cat and make sure she's in a good home and she's doing well at least for 2 months. So from here we are going straight to a pet store to buy this stuff. So tunanunua hiyo, alafu tunanunua place yake ya kuchill. Hiyo kama kabedi hivi kakurelax kazuri. Kanyau karĩa Alex marakuwa karamba gũthambio na dawa nĩ ndagĩtarĩ wacio. What name? Wewe mwenyewe kumwona na makandĩkanĩra ngirimiti atĩ nĩ marĩkaroraga wega na mũthia agaikĩrio handũ ha gũgakuwa kahumbĩtwo na mũrĩngĩti. Kĩonereria gĩa gũtigĩrĩra atĩ nyau nĩ athengio haraya na heho. Nyau ici irĩaga maita merĩ mũthenya na harĩ mweri titigagia 300. Nĩ ikoragwo ihũthĩrĩte no irio na dawa tondũ nĩ ndagwĩrire cikoragwo ci ndwaru nyingĩ ciacio igĩũka. Koguo nĩ ikoragwo ihũthĩrĩte 200 ma ite ũguo kana 300 ma kĩndũ. Nĩ kũdipendaga tondũ he rĩngĩ tũgũkĩona indo cheaper ũguo. Nyau ici ciothe ciũnganĩtio kaunti ngũrani na nĩguo gwĩthema kũrekereria nyau matũũra-inĩ, Racheal arathomithia mũingĩ gũcitwara kũrĩ ndagĩtarĩ acio nĩguo igatigaga gũciarana makĩria ũndũ irarema mĩikaranĩrie yacio na ene. Kwĩ rĩu na Naikuru, Thika, Kiambu nĩ tuge environs iriganĩtie na Nairobi gũtirĩ kũndũ tũtarĩ twa rescue nyau. Secondly, kanyau angĩkorwo nĩ ũrenda gũikara nako na nĩ wendete kanyau gaku nĩgetha gatigaciare nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũgatwara kahingwo gũciara kwĩ vet nĩguo mekaga he procedure iria mahũthagĩra gakahingwo gũciara nĩgetha ndũkaiyũrie tũnyau. Kanyau kamwe ka female ũngĩkaiga no wage kũheana tũnyau wĩige nako ũkaige tũmũciĩ mwaka ũmwe ũgĩthira ũgũkorwo na nyau 48. Ikinya rĩa kũiga ũingĩ wa nyau ũtũmĩte atũngio rũmena na angĩ makamũkuruhania na mawĩtĩkio mangĩ. Ĩndĩ wendi wake kũrĩ nyamũ ũgatũma age kwenyenyo nĩ makũmbĩ maya. Kũrĩ andũ aingĩ ti ũndũ wa kawaida no kũrĩ Racheal na famĩlĩ yake kũhatũra nyau nĩgetha igĩe na mũtũrĩre mwega nĩguo ũndũ ũrĩa ũgacĩrithagia ngoro yake. Na nyau ĩgĩũka gũkũ ĩkoragwo na rĩtwa rĩayo ta ĩno yũĩkaine mũngana na rĩu ikarĩte gũkũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ngiribotera Inooro TV kuma Utawala kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjiku wa Cemania. Mũngana.